Uguo ng'ondu itanagĩa goro mũno andũ mateng'ere ngwĩciria nĩ wĩrĩga gũcera kũrĩa no kĩona ũrĩa ng'ondu ikĩrĩ njega na andũ a kũu nĩ andũ ega nĩ andũ oima andũ ũguo ndatiga gũkĩrĩ kwega na ndĩkĩrĩ haha nĩgetha tũkĩguũria magathĩti ĩra gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩguo karibu sana. Asante. Na gũkũ kwanyu ndĩandonire gwĩ kwega ndokĩte njĩtĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo hot step ũrĩa ũgwĩtwo surveyor Kĩgathĩ. Ũngĩthiĩ kuma gwitũ ũguo Gĩkũyũ ũguo wambate ũguo ũthiĩte Limuru nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhokwo kwanja gwakinya ũhoro wa mĩgũnda atĩ mũndũ nĩ arakwĩhokera mĩgũnda ndũkũmũtunya pointi nĩ ũkũmũrehera taito yake na mũthuri ũcio ti Kĩgathĩ nĩ mũthuri ũkoretwo akĩhoketwo mũno ũhoro wa mĩgũnda kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ kwambata Limuru ũguo na ng'ondu ena nyingĩ tũrĩ mwetha nĩgetha tũkĩone ũrĩa nĩ taithio tũrĩ a Mũrang'a nĩ twendaga gũkuhĩrĩria Nairobi nĩ tondũ nĩkuo twenda witũ ndaigua haha na nonsense ũkĩenda atĩ gũria atĩ Kĩambu nĩ kũrĩ itanga ĩno noyo kaũntĩ ĩrĩa ĩrutagwo mwĩruti na nĩ tũrĩ indo citũ Kĩambu nĩkĩo tũkoragwo tũtiehagia namba ĩmwe namba igĩrĩ ũtonga-inĩ wa bũrũri rĩu ona itanga cia Mũrang'a no ithuĩ tuokokeire cioka gũkũ nĩ ithuĩ tũthiathiĩire na mwagwĩcunga tũkũmũ nĩ ithuĩ tũgũcokia. Karibu sana. Thank you very much. Reke tũkĩmũrĩke Ciuria nĩ nyendaga kwĩra andũ matigathũre mbeca nĩ njega mũno na gũtirĩ mũndũ ũrokaga agathĩna mũndũ wothe arokaga harĩa arokaga nĩgetha atonge na koguo nĩkĩo nĩ hinyagĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ gũtonga nĩ tondũ mũndũ mũtongu ndahũthagio aheagwo gĩtĩ kĩa harĩa mbere na akerwo irio ciake nĩ special nginya ũtarĩ wa Nairobi eragwo nĩ ageni a Nairobi. Nĩ tũmũrĩke Ciuria magathĩti na tũkũmbire na ndeto ĩyo ya kĩeha mũcedo twaria ũhoro wayo ya kairĩtu gaka karĩa karakorirwo gagĩkorwo gakuĩte karatathi ka mbere nĩ ũkuona ndeto ĩyo na wenda kũmĩhinyia makĩria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi ka namba 7 na karĩa ndeto ĩyo ĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria. Ĩno nĩ nyarari ĩratũrehagĩra ngoga gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ĩrakoragwo ĩkĩrirũkia bendera thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ hĩndĩ ya gũthiĩtwo mahenya na erĩga kũrĩa ihenya rĩa twĩrĩga rĩa kũrĩa Tokyo etagwo Agnes Tirop na ũrĩa ũrakorirwo agĩkuĩte kana akuĩrĩire gwake mũciĩ mũthenya wa ira na mwĩrĩ wake ũiyũrĩtwo nĩ thakame na kũringana na athuthuria kana kũringana na borithi nĩ atĩ nĩ kũroneka tarĩ mũthece kahiũ nĩ aroragio na njĩra ya gũthecwo kahiũ na kũratuĩka aroneka ta araurire nginya arakua nĩ tondũ thakame ĩrakorirwo ĩihũrĩte gĩtanda-inĩ kũratuĩka araurire nginya gũkua gwake na abithaa kũrĩa A10 marakiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na kũragĩtuĩka mũrũme nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkũĩrwo gũkorwo kana nĩwe mwĩkũĩrwo wa mbere agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ kĩa nyarari ĩno nĩ tondũ kũratuĩka nĩ arahũrĩte thimũ na mũciĩ na akera aciari mamwohere nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa eka na ũguo nĩkĩo kĩratũma atuĩke mwĩkũĩrwo wa mbere na kwa ihinda rĩrĩ nĩ gwethanwo arethanwo nake ndoĩkaine kũrĩa akĩrĩ. Kairĩtu gaka kararĩ ka mĩaka 25. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kĩhumo na ũkorwo nĩ wĩroreire matelevisheni maitũ na ũgathikĩrĩria marendio maitũ ũhoro wa andũ kũruta andũ arĩa angĩ muoyo nĩ ũingĩhĩte na rĩti nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo nĩ tũkoretwo na ũhoro wa corona na ũgakorwo nĩ ĩthũkĩtie mawĩra maingĩ mũno na andũ aingĩ magatuĩka desperate even ona kĩmũhuko na ũgakora andũ aingĩ kĩhumo ngwĩre kwĩna andũ hihi kuma rĩrĩa rĩga kũhikania ihinda rĩrĩa inene mũno ahũthĩrĩte na bamĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩ rĩa corona tondũ mũndũ ũcio arũkaga 11 arĩcoka ũtukũ ciegera okagĩra ciana itathiĩte thukuru agĩkinya mũciĩ akoraga ikomete na rũciũ akaima itokĩrĩte maita maingĩ na maingĩ akoraga mũtumia nĩ athire toro gwĩcirio na maranagĩria ciugo nyinyi na nĩ tondũ wa kĩhinda gĩkĩ gĩa coronavirus nĩ kĩrakorire andũ aingĩ magĩ spend more time na spouse kana na andũ arĩa metanĩtio nao na ũgakora hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ acio nĩ maraikarania mũno nĩ manjia gũthogothana na ngeciria nĩ tũkwendwo rĩu ta bũrũri na ta ministry ya ũgima wa mwĩrĩ
twicirie uria tuku address uhoro wa ugima wa meciria like a national disaster tondu iku ici ni cingihire muno cia mundu gutuika ati ni athecirwo anga ni aguthirwo anga ni currently kihumo ni ndiradiru na case ya murata he muiritu murata wakwa wi kuria US he andu ao muiritu wao woragiirwo kuria Naikuru no oragwo mundu uria wamuragirio na umuthi ndari anyitwo. He is always on the run. Ajitie kugia ciana nginya ciana icio itwaritwo thiini wa boarding school ikeherio kuri andu ao tondu o kuria ciatwarwo kuri andu ao mundu ucio no arahota gukinyira andu acio. Ugakora twina mathina maingi muno mahucanite na uhoro wa ugima wa mwiri wa meciria na ngeciria hihi it is time to address maundu maya na no njurie if it is government kiria offices kana ni kambuni cia kibinafsi twitikire tukorwo na uhoro wa kurora andu aria maraturutira wira na ugima wao wa meciria na tondu reke ngwire kihumo gutiri kindu kiuruta gukorwo na maundu marakugia meciria to no matume wike maundu hihi utabangite gwika na therefore ni undu wa stress level iria ci iguru ingiuria kambuni njurie parastato na mawabici ma thirikari metikire tugie na andu aria metagwo residence psychologist andu aria wira wake we no akwaragia na andu aruti a wira nigetha mundu ucio muthungu aigaga a problem spoken of is half solved. Uguo mundu ucio kuhota kugia na mundu ekuhingurira ngoro maundu maria maramugia mutwe ni tukuhota kweherera maundu maya na ngeciria that major niwe gukorwo i solution itu tukorwo tukiaddress uhoro wa ugima wa meciria na gukorwo na meciria timamu nigetha andu aitu methe people under a lot of stress. Wakora mundu ni afutirwo wira ni arari na roni ni aremirwo arathie gutwara stress icio kuri andu aria atabati gukorwo agitwarira na ngeciria mau nimo mathina otherwise ni uhoro wina kia na kuona ati yo ni njata irajagia gucaini ni hari andu aria matengeraga na andu aria twendete uhoro wa mahenya nituarirwo ni mundu wa bata. Egio mutongoria wa bururi ni umwe aria macakaite gikuo gia Agnes na akiuga ati mavitha borithi magakirwo makorwo makigariona na ndeto ino na nigetha matigirire ati uria rekire giko giki ni akorwo akinyitwo na akorwo akionanwo nake kana akorwo akionana na watho na arakiuga toguo tuiga ni njata yakorwo igithimo njata irokite na hinya muingi muno makiria. Ndeto yo tuminyitithanie na ndeto ingi nie makitie muno makiria mucedo karatathi ka namba 8 na hari iguru karatathi ka mbere ni ukuona ndeto ino athiriri uginyo gariguka tuikaraga ku ithui uyu ni njamba iria yuikaine gukorwo ikiuragite andu muno Milimu Wanjala Masten Milimu Wanjala na kora gituika ri Wanjala ni arorire thiini wa theero ndaramenyeka kuria ari uyu uriganirwo ni uhoro igie Wanjala ni uria wiriga gukorwo agitikira ati ni uragite ciana makiria ma 10 ndagite ciana 14 iria kurerikana niwe wakorirwo akiuraga na riu ni gwethanwo arethanwo nake ni tondu kuratuika muthenya wa Jumaine nirio akorirwo akiura thiini wa station ya borithi na kuratuika aramenyekania muthenya wa ira agitwaro igoti-ini ria Makandara ati ndari kuo ni akorirwo akiura na aragumirwo ni thitango 13 cia uragani. Ni ndeto ina kiriga muno makiria uria mwikuirwo wa uragani ta uyu agikorwo akiura ari thiini wa station ya borithi na riu uthuthuria ni uragitue ni ugitani ukiambikitwo muthenya kana mweri wa mugwanja uguo nirio akorirwo agitikira ati ni akorirwo agitharikira ciana iria ambaga gucinyua thakame mbere ya aciuragite. Ni ndeto cia magigi na ni mandu amuga ngoma ndari kwa ngoma akoragwo biu kengwire wa mbere ni uhoro wina kieha na ndirona arugano ruu ndireyuragia mundu uyu anyitirwo mieri kendo mieri iri mithiru na ndirona igoti riahete borithi uigiririku wa kuhundi mundu wa njuragano ta icio mundu utwarite borithi nginya kuria athikite andu aria ogeraganire ni ngurigwo gitumi kiiganu gia gukorwo ahunditwo thiini wa borithi tondu mundu wa ciiko cia gikiro kiu afati gukorwo remanded kundu ta industrial area kundu kwina maximum prison tondu borithi ona ungiheo thikũ nyingĩ muno ni igoti ni thikũ 14
uri arari borithi-inĩ ĩyo nĩ ũhoro wĩna kĩriga. But number 2 ĩyo nĩ kesi ngwĩciria mwaka ũyũ ya kerĩ kana ya gatatũ kũigua atĩ mũndũ wĩkũĩirwo gwĩka maũndũ ma magigi mau nĩ orĩte kuma thĩinĩ wa custody ya borithi. And that begs the question, kana mwananchi no ehoke borithi, kana mwananchi no ehoke ũgitĩri ũcio, tondũ rĩu twĩna mũragani ũraganĩte ciana makĩria ma 10, he is out there. Tũtiũĩ abangĩte gwĩka atĩ ũngĩ, tũtiũĩ orĩire mwena ũrĩkũ, tondũ nĩ ũkĩũĩ gĩcuka gĩkĩ nĩ gĩkĩrĩ kĩnene, mũndũ wagĩtuĩkĩte atĩ nĩ ora borithi ya maka. Ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno Maina Kĩhumo, na kũigua iũndũ iria mũndũ ta ũcio ekĩte na nĩ iũndũ ciĩna magigi, ũndũ ũtangĩenda gwĩciria, ũgacoka ũkaigua atĩ our police officers nĩ reckless enough kũreka mũndũ ta ũcio ũre. Nĩ tũkwenda tũmenye ararĩ borithi-inĩ ĩyo na njĩra ĩrĩkũ, tondũ mũndũ ũcio mĩeri ĩyo yothe kuma rĩrĩa anyitirwo mweri wa 7 abatiĩ gũkorwo remand. Noguo kũũra gwake no gũkwendwo kũrorwo, gũtigakorwo twahota gwĩciria nĩ gũkorwo na ũtebetebu, gũkorwo hihi ona nĩ kĩndũ organized akĩũre, tondũ nĩ ngũkĩrigwo mũndũ wĩ theero na tiwe ũkuaga macabi ma theero. Maũndũ mangĩ mena kĩriga mũno, no nĩtũgũkĩhoya IG wa borithi na IPOA makĩrore ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye nĩkĩ gũtũma mũndũ ta ũcio ũnyarirĩte ciana nyingĩ mũno akorwo akĩrekererio na akarega kũrorwo na kinyi nĩgetha ndakore borithi-inĩ. Nĩma nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria, na rĩngĩ no tũkĩrigwo nginya mbeca ici cikĩrengagwo magoti nĩgetha andũ ta aya makĩrĩhwo nĩ wĩra ũrĩkũ makoretwo makĩruta. Andũ arĩa ũrĩa ũngĩkĩnyitĩkana gũkorwo akĩgonderia wĩra-inĩ wake nĩ ambia agĩthiĩ akĩhurũke hanini, tondũ kwĩna andũ aingĩ mangĩkĩruta wĩra mena wĩigĩrĩrĩki. Reke nyambe ngũririkanie ciĩgiĩ Sheridan Preparatory kũrĩa mwena wa Ruiru mena intake ya second term ya irathi cia daycare playgroup o ũndũ ũmwe na grade 5. Sheridan Preparatory nĩ ĩmwe ya kana harĩ ikundi cia mathukuru rungu rwa Sheridan Academy ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩka kana ĩgĩũka namba ĩmwe thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio. Irathi nĩ nene na o kĩrathi gĩkoragwo na namba nini ya arutwo nĩguo arutani mahote gũkorwo magĩthomithia ciana icio na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. Arutani nĩ athomerwo gĩthomo gĩa CBC wega, ũguo mwana nĩ arakorwo agĩteithĩka. Mena mathomo ma online, mĩthako nĩ mĩingĩ mwena ũcio, ta mũthako wa gũthambĩra, mena maũndũ ma computer, art and craft, languages, music, ũcori na tekinoronjĩ ya kĩrĩu, chess na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ. Mena transport ya ciana, ũguo ndũkorie mwana egũkinya thukuru atĩa. Avana thukuru ĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Ruiru gũthiĩ Gĩthũngũri, ĩno nĩ kilomita 5 kuma Ruiru town kũrigania na Msahibu Silva. No ngĩra kwaranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya mwana waku egũthiĩ thukuru atĩa rĩ, aranĩria nao kũhĩtũkĩra 0769 090 700 0769 090 700. Email ni kule info@sheridanpreparatory.sc.ke. Online mena mekuo mena no morani na kwetukira Facebook, Twitter, odomwe na Instagram. Sheridan Preparatory, believe, achieve and succeed. Aniye na nigetha nake mwana waku akorwo agĩteithĩka na njĩra nene mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithia ndio na ciringi 150 ciringi 150 na iria ndiranengereria andũ ana muthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũnengereria wa mbere thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩria paybill number nĩ 570 77 17 570 77 17 account nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 na wĩhotanĩre 150. Paybill number nĩ 570 77 17 account nĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 nĩ ngũkũne 150 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩria. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia njĩra iria ũngĩkorwo ũgĩkĩhũthĩra na nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩteithĩka na gũkorwo ũkĩona thendi. Tũgĩthiĩ na mbere, Penta Mabati Factory ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩtongoretie nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ maĩkĩrwo kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mabati mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta cover corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi, na thutha wa thikũ 4 cia waheana oda yaku ũrareherwo mabati nginya gwaku nja, gũtirĩ marĩhi ma transport. Kĩrĩa 50% deposit icingĩ ũrĩa makinya mabati gwaku na ũrĩ kahoro na installment warĩkia kũrĩha makũrĩhĩra mabati. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria
mariria kwetukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399. Email ni kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Hani na penta nigetha ukorwo ukigwatira mabati na thogora wa raithi na mabati mega maikiro kiguru. Tugithina mbere riboti riu njuru ndigane nacio kidogo na nigetha tumurike riboti ingi haha. Mutongoria wa bururi Korea America Korea aragithie na mbere muthenya umuthe ni atanyitwo gukorwo na giikaro akia imwe kwa imwe na mutongoria wa bururi ucio Joe Biden na iria ciandea haria mbere ci karatathi-ini ka mbere ndirona maroranite na Farmajo uyu mutongoria wa Korea Sumari Farmajo aroiga atiriri uhoro wigi itua riria rikire gukorwo rikirekererio ni igoti ria kibururi ria gukirora maundu megie mihaka ya mabururi irakiugire ati twogokere Somalia na mutongoria wa bururi aroiga atiriri nie ni ndarire mwihitwa wa kugitira mihaka yothe ya bururi wa Kenya na koigawe ndehaririirie gukorwo akiugukwo kana akiaga kuhingia mihitu iria akorirwo agikihingia na uguo ni akoretwo kana ni akorirwo akirira a Kenya ati ni gukorwo akigitira mihaka yothe muno makiria muhaka wa Kenya na Somalia na gukorwo akigeria njira o ciothe cia kuhigitira mihaka ino ni tondu itua riria rirakorirwo rigikirekererio rirakorirwo rikifavor bururi wa Somali na guo ndeto ni tambitio makiria karatathi-ini ga kana na mutongoria wa bururi toguo ndakwira agikiuga ati ni egwika uria wothe angihota ta commander in chief gutigirira ati mihaka ya bururi wa Kenya ni akigitirwo na ndeto ino kuratuika ni gwicokera ni tondu ati mwaka wa 1963 mutongoria wa mbere wa bururi uyu ndi wakire prime minister mzee Jomo Kenyatta onake ni athingithitio ni Somali ni athingithitio kidogo ni Somali na mendaga ona makiogokerwo no akiuga gutiri ona kaiji kaigana uguo ga bururi wa Kenya kagikorwo gagigithiathi mundu agithiathieru kana bururi ungi oro wothe na uguo ni ndeto ithiete na mbere gukorwo kiarahura maundu matiganite mwaka wa 1976 turerwo atiriri bururi wa Uganda ri rungu rwa mutongoria wa matuko macio Idi Amin niendaga gukorwo tukimwogokera na Idi Amin akire moru ni tondu okaga nginya haha Naivasha augite mihaka yake ikinyite haha Naivasha na undu ucio no akorirwo kirehe thina muno makiria ni tondu karatathi kau nginya kana baithano ni kararia ndeto yo Idi Amin augite Turukana gwake West Pokot, Trans Nzoia, Githii, Kericho, Nakuru, Naivasha Nyanza na Githumo Nandi okite nginya girigiri akinyite haha Naivasha riu ri ici ni cio hiu muno cia kuria Somalia Idavidio nake ndagĩũkĩte mũno okĩte gũka rĩu ndagũthaitha but basically mũndũ gwĩtwo Maina niĩ ũhoro ũcio nĩ ngoragwo ona tũgĩkinya hau tũkinyĩte hagũtuĩka atĩ International Court of Justice nĩ ĩroigire atĩ tuokokere Somalia nĩ ngoretwo na ciũria nyingĩ mũno kũringana na kana hihi munene witũ wa watho mũndũ gwĩtwo Justice Kihara ni ekire ũrĩa kwagĩrĩire tondu hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ wathire kwĩ International Court of Justice bwana Kĩhumo one of the judges the 14 judges arĩa maikaraga panel ĩyo nĩ wa kuma bũrũri wa Somalia ena origin ya Somalia na nĩ ndaexpectaga atĩ munene witũ wa watho nĩ ekũrehe kĩndũ andũ arĩa mekĩte watho moigaga primary objection ya gukorwo mundu wina history ya gukorwo aciarĩirwo bũrũri ũcio gukorwo agĩikara thĩinĩ wa ndundu-inĩ ya atua a cira arĩa megũtua cira ũcio na ngeciria hihi it is time tutĩkie ũhoro wa maritime kana thĩinĩ wa iria ũhoro wa territory ya iria ritũ very seriously tondu ũngĩthoma history ya handũ harĩa haragianĩrwo Maina Kĩhumo hatiragĩanĩrwo tu nĩ maĩ history ĩroiga geologist maroiga nĩ handũ very rich ena tonga mũingĩ mũno nginya wa kĩndũ gĩgwĩtwo maguta na kĩ
na therefore ndungikorwo ati border na ndirarigirwo igoti riu aria ati border ya bururi wa Somalia ni guikuruka uguo na kiria na ikuruki uguo na iria hana ta ya tutua landlocked ni ndirona hena kiuria kinene muno thiini wa mutuire wa cira ucio no ngakiuga toguo mutongoria wa bururi aroigire nikio tukoragwo na jeci itu ya mai-ini na kaingĩ jeci itu ya mai-ini ndũrĩ wa mĩkora thĩinĩ wa action ngeciria hihi rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩkĩra mũhaka twahota gũthiĩ mbara-inĩ na rĩu ũmenyere tungiuga nĩ twathiĩ mbara-inĩ hena andũ ndĩronire makĩargue Facebook atĩ twatuĩka nĩ tũgũthiĩ mbara-inĩ andũ arĩa amwe itu arĩa tugaga tũtirenda gĩthurano gĩtĩrio rĩu maũndũ ta mau nĩmo marĩa katiba yarorete mbere makuga atĩ no mende no matũme tũtĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano nonetheless gũtĩria gĩthurano kana kwaga gũtĩria gĩthurano sovereignty kana independence ya bũrũri ũyũ ina bata muno andũ aya a Somalia na matirĩ ngatho matirĩ sitting ndui kana nĩ ihinda rĩrĩa inene muno president kana prime minister wa Somalia aoperatagira haha Lavington athanagira gũkũ no andũ acio magaithi magĩtwagira gĩtĩo thengia wa kũmahe jeci itu put bũrũri wao in order thengia wa gũkorwo nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩmateithia mageciria nĩ megũgĩtwagira gĩtĩo na maita marĩa maingĩ president MPs members of parliament bunge ya Somalia nginya nĩ ikaraga gũkũ Nairobi kũrĩa kwagĩte thayũ na ngwĩciria no wega andũ harĩa nĩ harĩa Mũgĩkũyũ oigaga andũ nĩ kuonana nganja igagĩka atĩa nganja igathira na niĩ nĩ nguga I agree with the president of the republic that territories citũ ti nyamũ cia gũthakwo nacio na nĩ ũkũmenya ningĩ nĩ twĩrĩga gũkorwo na kaicio ga Kailand kena getagwo Migingo na ngeciria nĩ kuona andũ mona ta twahorerire mũno no gũtũikia maratũikia mara kĩrĩa twara maitho ũguo ngeciria territory our territory is very important no niĩ nĩ nguga I submit atĩ our attorney general na state law office nĩ yafĩrire bũrũri ũyũ tondũ from the word go cira ũyũ matirĩ maũtĩki na seriousness ĩrĩa yadeservĩte na angĩkorwo twĩ harĩa tũrĩ nĩ gũkorwo he andũ mehokeirwo wĩra ũyũ ũkarekereria mũndũ wĩna mĩri yake Somalia akorwo agĩikara panel-inĩ ya kũdecide atĩ kana Kenya nĩ kũnengera Somalia territory ĩyo yarĩ mistake itũ ta the state law office nĩ gũbatara kũrorwo na kinyi twakinya haha na njĩra aya tukwamba kumurika rugano ruu nĩ tũharĩrĩirie andũ marauga deputy president araria no nĩ tũgũka hau reke twamũkĩre rugano rwĩgiĩ ndeto ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na riboti ĩyo thikũ ĩmwe tu thutha wa igoti rĩa gũtuithania macira gatagatĩ ka mabũrũri kũrekereria itua rĩayo rĩgiĩ thĩna wa kĩmĩhaka iria-inĩ rĩa Indian Ocean ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Somalia rĩu mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahianĩte mũrũgamo wake. President Kenyatta arauga o matirakũrana itua rĩrĩ kuona rĩtinatuo na njĩra ya kĩhoto na Kenya ndĩnaheo mweke mũiganu wa gwĩtetera ũrĩa kwagĩrĩire. Kenya wishes to indicate that it rejects in totality and does not recognize the findings in the decision. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Joan Ndengu akĩrekereria itua rĩrĩ araugire mũhaka wa iria rĩrĩ ũthongithio ũndũ ũrĩa ũronekire tarĩ ũhotani kũrĩ bũrũri wa Somalia. Has neither jurisdiction nor competence. In addition, the court did not use or did not permit the use, let alone the exhaustion, of regional dispute resolution mechanisms, despite the existence of a robust African Union legal framework on border issues and dispute settlement. Nao na gũtuĩka kũrĩ na kĩũria kĩa ũrĩa gũgũikara angĩkorwo Kenya ndĩgũtĩa itua rĩrĩ, President Kenyatta nĩ ũrĩtie atongoria mabũrũri ma rũraya maigĩrĩre ndeto ĩno na gũteithia mabũrũri maya merĩ kũgĩa na ũiguano. Kenya therefore calls on the international community to create an enabling environment for the pursuit of a negotiated settlement.
Kenya and Somalia are neighboring states with a common border and communities with shared social, cultural, and religious practices. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni urete mabũrũri maya meri magĩe na wĩiguano igũrũ rĩgiĩ mũhaka ũyũ. Sione nchi ya Somalia na Kenya wakienda kwa vita kwa sababu ya mpaka huo, kwa sababu ya mzozo wa mpaka huo. Itakuwa ni jambo mbaya zaidi. Na sidhani nchi hizo zote mbili zaweza kupigana vita kwa sababu ya hiyo. Mwena-inĩ wake President wa Somalia Mohamed Farmajo ni uretie Kenya ĩtĩkĩre itua rĩrĩ gũkũ akiuga mũthia kĩhoto nĩ kĩonekana. Kenyans, as your president, I want to assure you of my commitment to solve this issue amicably and urge you all to remain calm as we continue to be fully seized of this matter. Gĩcunjĩ kĩa iria rĩrĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgucanĩrio nĩ mabũrũri maya merĩ kĩrĩ na ũtonga wa maguta ma goro o ũndũ ũmwe na thamaki, na Kenya nĩ ĩrũmĩte kĩni gũtirĩ mũhaka marathongithia ũndũ ũrĩa rĩu ũrorete kũgagayio na makĩria. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte hau nĩho tũkinyanĩtie na bũrũri wa Somalia ũtoguo wakĩigua andũ acio matirĩ na ngatho mĩaka 10 tũtũrĩte kũu tũkĩgeria gũkĩiga thayũ. Ano akĩigua rĩu marakĩona nga rĩu nĩyo ega gũtũkĩra rĩu marenda nĩ tondũ wa tũmaguta makariganĩrwo nĩ ũhoro wa thayũ na ndeto tũkorwo tũkĩmĩaria mũno. Reke tũinĩkĩrĩrie na ndeto ya karatathi ka namba 2 mũtongoria kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu rĩ mũthenya wa ira rĩ akũhata mũingĩ nake na rĩkĩo agũkonya Nairobi campaign na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkiuga atĩ nĩ agũkorwo agĩteithĩrĩria mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete ĩrĩa ĩkĩremereirwo mũno makĩria na arakiuga atĩ oro mũciĩ nĩ ũrĩa amũkagĩra 6,000 oro mweri. Ũcio nĩ Raila Odinga nĩ kĩoneki gĩake na nĩ thabarĩ arakĩambĩrĩirie ya gĩcigo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa kana mũthenya wa ira ĩrarĩ kwĩharĩrĩria akĩingĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley kĩrĩa gũkorwo akĩambĩrĩria gũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka kwamba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Turkana nĩgetha acoke akorwo agĩthiĩ kũrĩa Eldoret mũthenya wa rũciũ na thutha ũcio akorwo agĩtũmania na atongoria kũrĩa West Pokot, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu o ũndũ ũmwe na kaunti ya kũrĩa mwena wa Nandi. Na Raila Odinga akorwo rĩu thutha ũcio agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa agacemania na atongoria kũrĩa Kericho, Bomet o ũndũ ũmwe na Naikuru. No agathiĩ kũrĩa Meru gũcemania na atongoria a Embu, Meru na Tharaka Nithi na Ikamba-inĩ ndatigĩte na thutha koguo nĩ harĩrĩria na akiuga rĩrĩ nĩrĩo rita rĩake rĩrĩa rĩega mũno makĩria rĩa gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri kũrĩa Rift Valley maramũrĩka kuma kura milioni 4.5 iria iratuĩka ciĩkũu. Nyitithanie na ndeto ĩno ya mũndũ gwĩtwo William Ruto Deputy President na mũthenya ira nĩ arĩ na atongoria karatathi ka namba 2 arĩ na atongoria kũrĩa Karen kũrĩa arakorirwo agĩkiuga hasũra rĩ ti ũhoro wĩgiĩ itonga kana athĩni. Hasũra nĩ kũgiginyana mũndũ no nginya akĩgiginyane araugire hasũra ti ũhoro wĩgiĩ gũtonga kana gũkĩara. Ngwĩciria nĩ andũ mataranyitĩte wega tondũ nĩ magĩciagia atĩ rĩu nĩ hasũra nĩ andũ megũkũ thĩ. No reke tũkĩambie na cia Raila Odinga gũkorwo agĩkĩaria na andũ a kũrĩa Kamukoji grounds. Ngwĩciria wa mbere rũrĩa makĩoĩ history ya Kenya Kamukoji ground nĩ historic na nĩkuo multi-party kana ĩrĩa metaga second liberation ya bũrũri ũyũ yanjirie kũu hĩndĩ ya andũ metagwo Matiba na andũ metagwo Orengo wa Raila ũcio mũndũ wetagwo George Nyanja hĩndĩ ĩyo nĩo makĩrĩ kuo na therefore gũkorwo agĩkĩgucia kĩrĩndĩ kĩigana ũguo Kamukoji it is by no means kaũndũ kanini. No niĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ njetereire mũno kuona ũrĩa process ĩrĩa kũhũthĩrwo ya gũtuĩka atĩ nĩ wa certain kĩhumo ndahotete na nĩ abatiĩ kũheo tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa cash transfer ĩrĩa tũkoragwo nayo ya andũ akũrũ bwana mũndũ gwĩtwo kĩhumo already twina deficit nene mũno ya andũ arĩa tũtatĩkĩire care of. It is a very good gesture na nĩ kĩndũ kĩwakĩte mabũrũri marĩa mangĩ Libya na kũrĩa kũngĩ nĩ maũndũ mau nĩ marutaga wĩra but it will be the first one kuona ũrĩa ĩngĩruta wĩra thĩinĩ wa third world country in Africa tondũ economy ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa marivaga below poverty na ũcoke ũhũrithanie maita na 6,000 icio o mweri
nĩ kuga tũrendwo tũkomitage bilioni 300 ma mbeca o mweri gũkorwo tũkĩnengera andũ na ciringi 6,000 ũmũthĩ ũkĩhumo ingĩkũne na mũtumia ũrĩa waku na tũirĩtu tũrĩa twaku ngwĩrĩo ciĩkĩre mathabu. It's a good gesture, but kĩrĩa gĩa bata mũno mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo, kĩrĩa gĩa bata mũno wagĩtheka ndĩkĩ ndatheka nĩ tondũ he mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ kwendera tũirĩtu tũigana rĩu anyita tũcungwa andũ aya ndũmere matigage gũthaka nawe na rĩrĩa ũgatua gũgakinya wĩtie wetia na kinyi mũno. Nonetheless kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ twĩcirie ũrĩa tũgũthondeka economy itũ bwana kĩhumo na nĩgetha tukorwo tugiteithia andũ anyinyi ta ũrĩa kwahoteka. Andũ aya angĩ tũthondeke economy itũ nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo nĩ ethagĩra ciringi yake. Ta rĩu we wa Murang'a Murang'a andũ a Murang'a percent nyone ya Murang'a either nĩ kũrĩma arĩa me kũrĩa Murang'a nĩ kũrĩma mararĩma na arĩa matararĩma me gũkũ Nairobi gĩcuka gĩkĩ mokire gwetha indo. Na therefore andũ acio mararĩma kũrĩa Murang'a rĩ tũngĩmateithia atĩa nĩgetha irio ciao cikorwo ikĩmahe umithio nĩgetha mũndũ ũcio akorwo tondũ akorwo gwĩ kĩndũ gĩtũmĩte ithuĩ tũkorwo twĩ haha bwana kĩhumo nĩ gĩthomo na gĩthomo nĩ kĩna goro nĩ gĩthomo nĩ cost nene mũno. Ũguo tũngĩteithia mũndũ ũcio mũrĩmi wa kahũa kũrĩa Murang'a kana mũrĩmi ũcio wa macani kũu Murang'a kana mũrĩmi wa iria kũrĩa gwitũ Limuru ahote kũ maximize income, kĩu nĩkĩo gĩa bata mũno nĩgetha tũgĩkira ũguo tũkĩrania na twĩna kĩhumo tũkorania no tũhote gũtara andũ arĩa marabatara gũteithio na andũ arĩa tũngĩteithia. Kĩu nĩkĩo nonetheless niĩ nĩ ndĩreciria o ũrĩa ndũranjugaga haha na no ngũcokera gĩteng'eranio gĩa 2022 gĩ gatagatĩ wa andũ erĩ tu, mũndũ wĩtagwo Raila Odinga na mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto na mũndũ gwĩtwo Ruto akiuga by the way na niĩ no njuge gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnina bũrũri ũyũ ta kĩndũ gĩtagwo class war kana haro ya ĩngĩkorwo ĩkĩhũrithania itonga kana thĩni na nĩ ũru kana we ũsupportaga DP kana we ũsupportaga Raila Odinga ũhoro wa kũhacũ ona ithuĩ tũkagĩra rũcinĩ gũka you wake up no goka kũhacũ nĩgetha wone mũgate wao mũthenya no nĩ ũgũkora kwĩna andũ mekwenda gũtindĩkĩrĩria ndereti ĩyo ya kũhũrithania andũ arĩa mena kanyamũ na andũ arĩa mena na nĩkĩo ũkoraga nĩ tondũ wa maũndũ ta mau mũndũ agĩa kĩhumo agĩa kanyamũ gake agathama tondũ rĩu hena andũ wĩra wao makoragwo no gwĩkĩra ngũ nĩgetha andũ wagĩa kanyamũ kĩhumo makona ta ũrathũkire yo gakĩhana atarĩ mehia gũkĩgĩa kĩndũ na ti wega atĩ tukĩendaga kĩhumo twatĩra kĩhumo tũrĩa athiĩte magũrũ kĩhumo agĩa gakari gagakorwo so niĩ no nyende ndereti ĩyo yehere hau andũ mendie cera ciao Raila Odinga endie cera ciake William Ruto endie cera ciake tondũ after 2022 kĩhumo bũrũri ũyũ tũtirathama bũrũri ũyũ noguo tũgũikara na arĩa tũthiaga kũhũra biacara Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ Busia tũtithiaga kũhũra na Gĩkũyũ wenzetu tũkoraga andũ arĩa atũri na ikaria kũu na therefore tũngĩ destabilize ũrũmwe ũcio no tũthũkie na no thũkie nginya biacara citũ tondũ tũgũkĩona mbeca citũ kũ tondũ ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ndirana handi Busia rĩ athondekaga gĩtĩ kana metha ĩkarehwo Nairobi ĩkenderio kĩhumo ũguo ũrũmwe wa bũrũri ũyũ witũ wĩna bata mũno. Yes Tagio ũguo nĩguo wa bata mũno makĩria 2022 yathira no tũgakorwo tũkĩrĩ na bũrũri na nĩkĩo tũrahũranĩra nginya mĩhaka nginya kũrĩa maria-inĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ no gũtigara ona thutha wa ũtongoria ũrĩ ho gũkorwo kĩinama mũtongoria wa bũrũri nĩkĩo roiga agatigĩra mũtongoria ũrĩa ũgoka thirikari na mĩhaka yothe ĩnyitanĩte oro wega nĩgetha tũikĩrie ngorwo ngĩkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ wathiĩ ngathĩti ya The Standard maũndũ marĩa ũkuona nĩ twahutia nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩtoi gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩrorire kuma ceceni ya borithi kũrĩa mwena wa Jogoo Road na nĩ kĩrethanwo arakuruhanio ta rĩu ciana icio ũrona haha nĩ iria ikuĩrĩire moko-inĩ make na nĩ etĩkĩrire by the way augire mania nĩ ũraganire agĩambagia kuga thĩna wa meciria wa mũtwara akanyua ciana thakame na agaciũraga nĩ tũgũkorwo ĩno nĩ ndeto yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ nyarari ĩno hau nĩ mariganĩtie ĩgatuĩka she conquered world only to die in bedroom nĩ ndeto yake ha mũno makĩria na thuri nĩ tũtĩei atumia aitũ tunikira Daily Nation nayo ĩraria ũhoro wĩgiĩ ngatha ĩno na ĩrĩa ĩrakuire na njĩra ya kũragwo ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkuĩte thĩinĩ kana gĩtanda-inĩ gĩake nyũmba nĩ gũtuirwo ĩratuirwo Agnes Chebet Tilop
na arai na kioneki kinene muno makiria wa miaka 25 kuma korea mwena wa Elgeyo Marakwet tutio tugukiuga no tuinekireirie riu tugukorwo tukiinekireria mucedo ni tondu wa mahinda maitu uria magiikarite nigetha tugukorwo tukiuga uhoro no mutongoria wa bururi atanyitwo gukorwo akiaraniria na mutongoria wa bururi wa America no kunota te ni gukorwo ari mutongoria wa mbere wa gitaro kia Africa gukorwo agicemania na Joe Biden na ngeciria ni undu mwega therefore njuge thengio muno ni tondu wa gukorwo ndi haha na tukirio kuria Limuru na nitura no turagetha giti kia Limuru na ngiugaga tugicemanie kuria ground na nie no wega muno unjitikirie njuge haha ati specifically ni andu maranjira ni ndoimire anga kiria UDA anga ki no njuge ndie ndakorwo ndi member wa UDA ni ndi member wa kiama gitagwo chama cha kazi na mutongoria wakwa wa kiama etagwo Moses Kuria na ithuĩ ni turoigire mundu ukinyitie miaka 45 tutikumuhe tigiti wa gwetha giti kia MCA ni uru muno kunengera andu makinyitie miaka iyo irio cia ciana na ungikorwo wi hau na ni urenda giti kia MCA na ni uri na digiri uke kiama tutigũkũrĩhia nomination aikorwo ni urenda giti kia MCA na wina degree you will not pay nomination fee in our party turageria gukuria mbeũ njithi nigetha mbeũ njithi tige kwirwo ati utongoria wao no wa rucio utongoria wao no wa umuthi nigetha rucio magakorwo makigimarite no matongorie bururi uguo ngeithia andu ari Limuru haria hothe marumana muno ndeia na njira ikari na aturia gicuka kundu kuria gutigarite kindu ngiyoera no ndeia yes tukwaranirie tugwetha muno ngetha tukimenya tugugiteithika na ndeia cia no andu 5-10 igukana ukuma muno urehe itanga icio cia Murang'a mutigae gutinda ati mukiuga ati ni itanga cia Murang'a tie guthia Murang'a hingo ciothe Murang'a hingo ciothe ungigia kaka holiday home ndeia woima haha kihuma ugathie kwirorera irima kuria na no uige ngurwe hau uige ng'ombe hau we ndurinyua iria ribatirie no kurehwo riri hagwo guku gwaku Nairobi yes thank you muno ni mwakiigua mwena uria andu magirwo gukorwo makiinvest okay farm ni thank you muno makiigua ni tondu wa mahinda macio tongorwo twi nawe ngoroge kumenyithia nigetha twikirie tuthie thiini wa Ndereti-ini Farmhold Ventures Limited ni makurehire Masinga Meadows phase 2 na ni brought cia kilomita 1 kuma barabara-ini ya Rami brought ni cia 50 by 100 na thogora ni 1,100 wiki 50 iciongere kwa hinda ria mieri 6 kwina discount ni undu andu aria marariha cash na aria maragura mege kundi kwina ni koirigire kwina maina kwina thitima guthi kuona brought ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi gutire marihi na gia kuria wi murumbuye auji cia kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurira namba ya thimu kwitukira 0704 5544 33 0704 5544 33 kana 0703 5544 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own arena una nigetha ukorwo kigira broti kana mugunda mwega muno makiria kuria mwena wa Masinga tugicokeria non sizi akorwo kuna ngirigano ria 50 haria paybill-ini ya 570 7717 570 akaunti-ini warege kigopata ciringi 100 wihotanire ngirigana ria 50 tugicokereria non sizi akorwo kuna ngereria the disio ndugathie kuraihu ndiroka Kameme TV.